Itanya rĩa thirikari rĩa kũhanda mĩtĩ ĩtanyihĩire birioni 15 gũkinyĩria mwaka wa 2032 ĩthiĩte na mbere na kũhũrwo njeki nĩ honge itiganĩte, Ministry ya maĩ ĩrĩa ica ikuhĩ kũrugũria itanya rĩayo rĩa kũhanda mĩtĩ ĩtanyihĩire birioni ĩmwe. Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Bomet, Minista wa maĩ Alice Wahome eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩhotorete gũkinyanĩria tabarĩra iria ciarũgamire, ĩmwe yacio ĩrĩ waki wa tabarĩra ya birioni 20 ya maĩ ya Bosto ĩrĩa yatiganĩirio mwaka wa 2018. In terms of Bosto Dam, I can confirm that we are in a, in, good, in a good place. The designs are already, the people have been waiting for this dam. We are now finalizing on our resource mobilization to be able to come and do the dam. Kuona tabarĩra ĩno yarĩ imwe cia tabarĩra iria ciarĩ itugĩ cia kaunti ithatũ cia Rift Valley cia kũguna kaunti cia Kericho, Bomet na Narok, Wahome augĩte nĩegũkinyanĩria merirĩria ma aikari na kaimana aikari aya matigatũngana na nyota. Bosto Dam is likely to deal with our water challenges in this particular county and give a bit to Kericho, Sotik areas and and Kap, yeah, Kapkatet, yeah, those particular areas. But Bomet, first priority. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.